Inoro FM nemoshie wotuginotana. Inoro moshie wotuginotana. Nekoihuria tugitelefoni Joy wa Masharia mena Jomo Wanyathira. Nekoihuria tugitelefoni Joy wa Masharia mena Jomo Wanyathira. Nekoihuria tugitelefoni Joy wa Masharia mena Jomo Wanyathira. I swear. DJ Classics. Ndo imire gwito maragwa. Mbita mirigo yakwa yothe. Jukite onyiki wari kwanyu. Nagikuona. Ndo imire gwito maragwa. Mbita mirigo yakwa yothe. Kuihuria. Jukite onyiki wari kwanyu. Nagikuona. No tukosio tware nawe baby. Ndendoire irone mura. Watigana nawe. Okinuka naririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nakĩondoka rĩu ngone rĩngĩ no tukũcio twarĩ nawe baby nĩndaire ironde wendo nĩ ũndũ ũtangĩtarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩbangĩra nĩ mũbango wa Ngai we mwene hatirĩ mũndũ ũngĩgarũra toanika kũrĩa anake ingehoyo tutotoranie nanga yakore matuko mainge thayo gekeno no gasheru nanga yakore matuko mainge thayo gekeno no gasheru. This is DJ Classics. Wito moshene kwa nemire nyenda go hando turonana tukagato gatindanya nawe wera idea leverutsaga toanika kore anake ingehoyo tutotoranie nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gasheru nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gasheru. This is Sounds by Classics Entertainment. Wenda tena ngoro yako yothe ndiatio ngenda ngwikire okene ikeke wotoire werire irie nikavani ndure ntethaga ndoanika kure anake ingehoyo tutotoranie nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gasheru nanga yako matuko mainge thayo gekeno no gasheru. Shire ngoro-ini neire hinya muno kuma wenda gukwero manini na ndokoiga ni gucokia ndingenda kwegotia nie njuge ati Ngai nĩathuire no harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginyange nenda kũrora nganie ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩ tamenyete ihinda iria njega nĩiriene tiga no harĩ tamenyete ihinda iria njega nĩiriene. DJ Classics. DJ Classics. Igoro ingĩgeragĩra ndamenya atĩ nĩ wathire na wathire ũkĩhika kũngĩ ona twana nĩ wagĩire rĩrĩa ngakinya kwa ngoma hihi ngacinwo rĩngĩ na marĩa ngeragĩra ndĩthĩ Agatari maigano nenda kũrora niye ngona tangarigia nawe tiga no harĩ tamenyete ihinda iria njega Oko ni kwa Inoro FM ne mushi wotuginotana good afternoon tabarada kama makire tabarada kuihuria ni getwa Joy wa Masharia. It's alright. Kama kawaida kama dawa jabarita makiria Jomo Wanyathira. Joy, how are you doing? I am doing better than yesterday. Nice to see you one more time. Oh, hey. Yeah. One more time. One more time, yeah. Because I saw you there outside. Okay. When you are just around beating around the corner. Okay. Hata hizi kwaje mama? Mimi niko BA. Hata mimi niko BA tena sana. Ana leo nimekuletea DJ. Akiao. Tako DJ. DJ Classics. DJ Classics ama Classics. Monagrama ikino ngidhani Classics. Classics. Uga Classics. Classics. Tako DJ. Classics. TSC.
Kuna S hapo, classics. Classics. Sana ora tukiria kiria haha. So ni Z eh? Yes. Thank you. Karibu sana kwenye mitambo. Thank you. Daka niko kuna DJ Classics. Thank you. Dana kuna lemwe. Ndio maana ke munyinyi. Na rere. Godo ndai tukaligiwa tuka. Kana dakidogo. Etoka. Ai nayo. Okora ndo mesiria ni rere. Tabu Peter Gordon Peter tu. Peter. Taineda. Etoka. Kwa gari hau rĩngĩ ũroneka tarĩ we mũnene witũ. Anaka tarĩ we boss witũ. Anaka tarĩ kunjuzu. He ũndũ ndaihũra haha. Yatũthiĩka. Arabu ndamba ndarigwa. Abu ndũkũ mũtigĩte. Ndiko mũtigĩte ndarigwa. Yũkeni. Au thutha nĩkĩ? Mũndũ nĩ ũthiũ. Karibu sana DJ Classics. Thank you. Muthenya wa mũthĩ nĩ gũthiĩ nĩ gũterema. Of course nĩtuka na mbeca cia kĩndũ gĩtagwo changamkia. Chrissy. Uko nazo? Niko nazo pesa mingi tena sana. Jana tumepeana. I know. Hadi leo tunapeana. Lazima tupeane. No tukunegererie 5,000 kana tukunegererie 10,000 kũringana na mudi ũrĩa ũgũikara na mũtiko njũra nayo gũkũ. Thĩinĩ wa *236 *2 hash. One who? Are we together? Yes we are. Shure nĩ hũthũ mũno makĩria. Ndĩ manjarigana na Ndaya Gordon na ni yake makia. Sio na mũrigo gere. I mean. Hello. *236 *2 hash. Bata cia changamkia Chrissy. No tukunegererie 5,000 kana 10,000 kũringana na ũrĩa ũkũingĩra thĩinĩ wa draw. Ũrĩa gũtũkenia. Ũingĩra we boom. Shure nĩ hũthũ mũno makĩria irio rorio. Tabarĩra yako yũrĩ nĩ Gordon wĩkaga ikani wa mazaria. One who? Oguo nĩ Gordon to ti Gordon rĩ. Anegero point 50. Na nayo point 50 because they mean a lot and tũragũtirika nginya thĩinĩ wa draw icio ingĩ. Yes. Ona ya thĩinĩ ya nginya tabarĩra ya kĩndũ gĩtagwo hagaria. Ona tabarĩra ya Saturday. Point icio ciaku ciothe cirathi ciĩyoganĩrĩirie. Itirorĩra ona hanini. Hapana. *236 *2 hash. Tũigue wega? Arafu rĩ mehamacicio makwa. Njukirie rucine ndamaka. Rĩu nĩ ndĩrakĩingĩra kuna macicio maku. Tũtirathi nawe handũ ira ĩ. Kwarĩ iyo. Nĩ hara andũ arĩte ira. Iyo kwarĩ Sunday. Hiya kwarĩ Iyo kwarĩ Sunday. Tũtirĩ nawe Sunday. Mwena ũ. Tulikuwa na yeye jana. Nĩ ndirate memory. Atĩrĩrĩ tiga macicio gũtirĩ kĩndũ wĩna kĩo no kĩrĩa. I'm losing it. Yes, you are. Yes, I am. Something is disturbing you. I know. And you know what? Siheane na utawara mwana thukuru baregire kwera bwana Jomo. Ucio ti wa Jomo. Kama Tadaka tigano uyu. Tukathi nayo ucio. Tako DJ Classics. Yes. Tuende sana DJ sasa. Wabire okehika kungi ona tona ni wageire rere ngakinya kwa ngoma ire ngashino ringi na maria ngeragira ndithi nyona gatari maiganu nenda kurora nganie ngona tangarithia nawe tigano harĩ tamenyete indo iria njega nĩrĩene tigano harĩ tamenyete indo iria njega nĩrĩene indo iria ndandito ũrĩa tũkikia kũrĩa Ngai yugaga Ngai nĩ mũrĩ ega matũngũnganĩre ndari na ting'ano cia marimũ ngwĩre wendo waku wiki-inĩ njiguaga nĩ ũnjigaine mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja This is DJ Classics. DJ Classics. Ulikusi ongetarura mesiya niyendiganirwo niwe na maria mothe twaneka wa mami niyendiganirwo nimo mwendwa wĩ wakwa atarĩ nganja ndetandoiga nĩmaniga gũtiga. This is Sounds by Classics Entertainment. Ndiuragia kugutiga ngacaria wendo rĩkũ ciotari na kayawe
twadereragio nyitĩte guoko mwendwa wĩ wakwa mwendwa wĩ wakwa na niende wako wakwa mwendwa wĩ wakwa na niende wako wakwa mwendwa wĩ wakwa wewe wakwa na niende wako na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania DJ Classics. Gayo bira igũrũ na thĩ agĩcoka kĩũngano nowe baby akũmbire mũthenya waku special ndarora tũmaitho twaku ndarora ga smile gaku ona rĩrĩa ndĩna kĩeha toro yaku ĩgatuma na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ no nyũmba gĩakwo nĩ Jehova yo nyũmba nĩrũgamaga I just wanna let you know, baby. Wewe wakwa, na niende wangu. Na kutile kendo kana moto, kingehota moto tigithania. Wewe wakwa, na niende wangu. Na kutile kendo kana moto, kingehota moto tigithania. Tondũ rĩu nĩtũcemania nyumba ũrĩra ũrĩa wendaga nĩnjũĩ arĩ na hinya kuga Johnny I love you ona kana gũtarĩria ũrĩa ũiguaga ngoro worona ndũngĩhoteka njũria njĩra nĩngwĩrĩre DJ Classics. ũngĩenda kuona ciũba thiũga cienje mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cinũ thiũka haice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩngũkũhe Menyire gũtirĩ kĩndũ kĩrĩcamata mũrĩa wa wendo na mani mwega ũrĩ kĩiga ndũngĩmenyeka nĩ wakwa tene igũrũ na thĩ ikinya gwa ikinya gĩũkĩto-inĩ tũnyitanĩte tũmaririkanie we arĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro Ngai mbere maũndũ nĩ mega wendo nĩ itunda otherwise maũndũ nĩ mega you are my number one. This is DJ Classics. This is Sounds by Classics Entertainment. Anyway, DJ Classics. ndakwĩiguithirie ũkenage mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩ hamwe tondũ mũciĩ ũyũ witũ nĩ witũ ndũngĩtuĩka wao ngĩkwĩra mũndũ tarĩ mũrinde rirageria nyama ihũa rĩakwa ndigagũtiga nĩ ũnjathĩkĩire gĩũkĩto-inĩ tũnyitanĩte tũmaririkanie we arĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro mbere maũndũ nĩ mega wenda nĩ itunda otherwise maũndũ nĩ mega you are my number one. Nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera nĩ Shaitani wahetirie nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njoera Shaitani ashindwe ndikaraga nyiki ngaririkana tũikarĩte nawe nyũmba ngaigua kũrĩra kuma rĩrĩa wandigire kuma rĩrĩa we wathire ona wakũnjerera mũciĩ ndionaga
ndakurira thimo duoyaga ndakwandikira message duonaga ndakwandikira email ducokagia twatungana nawe bara ndugeiragia njoera sweetie njoera baby njoera darling tondu nĩ njũĩ nĩ ndaĩtirie njoera nĩ caitani wahenirie nĩ njũĩ nĩ ndaĩtirie baby njoera caitani ashindwe kuma wacoka kwanyu no kĩndiga ona majirani manyona no gũtheka atiroreni fala Mwendwa nĩ ngũkũria kĩũria nawe switi ũnjokerie tondũ ndikwenda kũhana kandũ turĩrĩa karimo ĩũĩ niĩ nĩ ngwendete tukanjige na ciagago tukanjagagie ta maĩ iroto-inĩ mwendwa wakwa wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndũ ende ũtangĩmwenda ona ũtangĩmũtua ndari mambere ngoro-inĩ matiarĩ mahĩtia makwa kũigua nĩ ndakwendete no kwendana gwitũ ndari kwarĩ mbahĩndĩti wahĩmbagĩria mũnyendi ũkambata mwĩrĩ ũkahũra kisi ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie ũkanjĩraga ndũngĩenda kũimanjinie ũrĩa kũngĩrua na ndari korwo no tũtigane. This is Sounds by Classics Entertainment. Atĩ Rosa nĩ wahikire ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene hinya gwĩtĩkia ũĩ maĩhati wina ndiretĩkia no atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma Jatana mweri-inĩ aira awendo witũ nawe onayo tũmakorwo no yũrio no yume ciana kũigua ũkĩnjĩra ndũkandigaĩ wendo waku ndari-inĩ wathũkiria kwega. This is DJ Classics. aranda kwa mwega nĩ ũrĩkũ gwĩkarania nake angĩkorwo ũyũ nĩ kũndiga ndarĩa rĩa mbembe ndĩmũgayaga mĩkengeria na mĩrĩo ya mwaro na rĩu arenda tũtigane mwega kĩrĩ ũrĩkwa andũ aitũ cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkĩinũkĩte aranda kwa mwega nĩ ũrĩkũ gwĩkarania nake angĩkorwo ũyũ nĩ kũndiga ndarĩa rĩa mbembe kwando aitũ cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konji ũi gũtingĩkĩinũkĩte. This is DJ Classics. This is Sounds by Classics Entertainment. Arata kwa mwega nĩ ũrĩ gwĩkarania nake Tagwa DJ Classics thĩinĩ wa Inooro FM tuna Mike Njoki na kuona tena sana Glado Squeeze, how are you doing? Tabe manani mĩrĩo ya mu othe nĩ koru na rĩu arenda tũtigane mwega kĩrĩ ũrĩ kwando aitũ cokia mũrango gũtangathĩra na mũirĩtu wĩ ha kidogo jomo ikĩra ici ũthome ũguo ndĩrathoma marĩtwa maiki yaku na ĩno no ũguo ndĩrathoma ngakũikũrũkĩria ũguo tione haya Danko Kids na kuona tena sana mtako Glado Squeeze na kuona mudu witako Devi Olabes kira ngaigua ndĩ Sakata Msoni na kupata pale kwenye mtandao Sakata Msoni ye dake musokera ira itamurete
Cokera tuthie. Gufundithia rĩngĩ. Haya. Tabi Muthoni na kuona tena sana, mudo wetagwo Eliud Mashari na kuona tena sana, Gladys Quiz. Good afternoon. Mr. Man David Olema Pesa sakata mso tena orege sakata mso agenirie muno Baba Njao Dan Kogit me hasi age ero timo hodo uresiria ukire kuria rwimbo ukuvure na kinya ruta wira. Haya, gombiriria ringi. Tuthie. Baba Njao tunakuona tena sana, mamake Jayden. Good afternoon, mudo wetagwo kama wa Jiko. Unasema Mon Love DJ Classics zako fiti tena sana. Good afternoon, nijitagwo Masharia Morini. Haya, mamake Jayden, Mike Njoki, Glado Njao, Baba Njao, babake Jayden, David Olema Pesa, Tabi Muthoni, Mr. Man, mamake Jayden orege kuorege, David Olema Pesa, DJ Shotstar. Why? Hey, Gladys Quiz. Good afternoon. Shooter. Hey, DJ Shooter. DJ Shooter. Hey. Ureda ukweka nyari utabura riri. Tabura di DJ Classics tamwe gofia goga yake. Muthenya wa muthenya mudogo witagwo DJ Classics thini wa Inoro FM ako top beruno yeni muthenya wa muthenya twina DJ Classics thini wa sheshani yakuwe nawe Inoro FM rwebonero hiyo muno moto sana umuthenya kaume haha thaa 10 itakinyite Joy wa Mashari tuterefaga muno mena Jomo wa Nyathira na DJ Classics kaende sana kai Kowo butithia Jomo. Kowo butithia Jomo. Arata kwa mwega ni. Pango ikarania na. Thank you. Kama na Facebook live ogikira wirorere Morini uratutanga ikayaki ura muthuri. Ai igwa kimweta muthuri. Ndesi antore ikirie. Urakiura niki koretikira Jomo. Jomo no yahota kutuma haria acoke anyonewo. Aria biu Simon yakugirone wi mitambo-ini. Aria biu. Aria ndwarie. Mwera we wira. Ni ndewira guku ni session hakuwe nawe Inoro FM tuna DJ Classics aratonegereria rwimbo mwaki oginya rira cirendekia kwihanda thaa 10 cia hwaini tugitelefoni Joy wa Mashari na Jomo wa Nyathira hapa kuna kutoka moto wa kuotea mbali sana. Simon angehota uguo. Simon ni muhoreri uria. Simon uti muri muhoreri akira Simon ehera. Simon kangwire. Ginya gwake muci athikagiriria kiria ni kujigwa. Ndagioka Simon. Ndagioka uguo. Athikagiriria USB tari kindu. Ni kuhorera. Christopher Mogiroga DJ Classics ni mwaki wa kuotea mbale. So dithiete. DJ twende. Tutwara cia 149 MPBB bagira mui gukira ngaigua ndirwo tene angekorwo irune kundiga na maica mithemba yothe gutire itamuhete na rigwa renda tutigane mwega kiri uri kwa ndo aitu cokia murango mwendwa na ndugekire konji oi gutinge kaitokite. This is DJ Classics. DJ Classics. Ndiramutumeire wakini tondu ndimuthaithite karema aramwirire karothwa gutire wendo tatuikaga na nie ngokiuga ni giaku gutire njukite riyoa kuhoya Ngai anjitekerie na nenguona ngitake icokia murango mwendwa na ndugekire konji oi gutinge kaitokite. No adora gutenderio ndinge mwongithia kireru mureri ni ari muthundiri ni geti hochekini otire odo aja no mweketareria ona yetomi dio ekere yatomire kai madamu ani noka ene wajita konyojero ona maroa la iliva kai riwe ni wenyojero sokera roboru rege modo. Haya. Wewe nake asa hera nini wewe ni wenyojero. Haya ni okay. Ndieka. Mudo akamera dakika ruruke. Tini madamu ane. Tatiga
Kai nyajara ne wakarege. Kai. Kai. Ado kaka gotio. Kai mana we wanyo rathire tene muno nawe nyajara. Kai. Ukatuthi na ha thini ngwire kaundu hena ngwenda ungujira na ha. Ai atia. Ukatuma. Ukanyojoro. Botige. Ukatuthie. Kartami sete Madam Anne. Katuthie nyojoro nawe. Hena wira ndenda urutire na hau thini. Biro riku. Iruto twene twauma na hau thini. Hey. What a Edo gabia ke gorofa-ini. Adika soasoete. Ai. DJ Classics. Kone moigaga Namagatara twendane Nakwandire geninera Kimena doito narata Ona diendaga kumona Kigeria tubugu Kenya Aende tiondo Pade ore agerode Nguga tiondo Pade ore agerode Tonia John Palme Gatodo kwero wate Mami waziarire Toni ndoiga nguhurire Thimu twari igere ngwire Nario menyo ria ndonire Mami waziarire Toni ndoiga nguhurire Thimu twari igere ngwire Nario menyo ria ndonire Dendiro Mami dendiro ngerigo Dendiro Mami dendiro ngerigo Mami dendiro ngerigo Philip Baba mzazi Salimia Dama Waiwangiuga ni dendiro Wendo na guondukirago Dendire kaire tuo uguo Diendaga guikara uguo Waiwangiuga ni dendiro Wendo na guondukirago Dendire kaire tuo uguo Diendaga guikara uguo Dendiro Mami dendiro ngerigo Dendiro Mami dendiro ngerigo Mami dendiro ngerigo Injinia Brayo What alego Juga nego dieguito Gero ni kaino ke otuko Toni damu munyo mato Gauga ngaino kadigoko Juga nego dieguito Gero ni kaino ke otuko Toni damu munyo mato Gaiga ngaino kadigoko Dendiro Mami dendiro ngerigo Dendiro Mami dendiro ngerigo Mami dendiro ngerigo Sambaro
salimia Jose Faita. Oyo wendo nĩ thorimo, oyo witũ na wairimo, na ithua nake agĩthongori, tũtiagĩrĩra ngori. Oyo wendo nĩ thorimo, oyo witũ na wairimo, na ithua nake agĩthongori, tũtiagĩrĩra ngori. Dendirwo, dendirwo, mami dendirwo ngeriwo, dendirwo, dendirwo, mami dendirwo ngeriwo. Etondo maina mukoyo, mukoyo, mukoyo. Etondo maina mukoyo, mukoyo. Etondo maina mukoyo, mukoyo. Etondo maina mukoyo, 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 mukoyo. Joy, this is DJ Classics. Ndumomoga yoshia inagore, modongo shiwa inagonea. Utiaria na kamwe kwe utereria nyondo ya mohiki agacema. Umuthio yo neo munyonyi, mushati ogetweka kabaika. Karori gitare fashoni ngokwera, umuthio yo bufano todio. This sounds by Classics Entertainment. Wakwara indoni akeare wega, kwara yamani atakia mugunda. Namenye koreo waini ateremo, airokeiro mosi akesinie. Shamani nigwekenera, irafundoka inge ciothe. Negokaga gitakira irio korage, more witũ nĩ ũkomereirio. Kenyera toyo maringo shokone ditima Megamba tiengenere oe Tiangene awo uteirie Nakemo kamushia raida morango Jabayo kande kararenja Eka kauro Kakaraja Muduri Sounds by Classics Entertainment. DJ Classics. Ahene Onanyoro keteti beje shiaru mene wako kwangai Atende jugeronga mi Morena morena Kotoma hehoya Na kotoma ya mute Aiki Nairobi Tutienda ngoma No tushoka ngeshagi Kama ikahorera Yeni kigo modomokai Ikwenda ngeteo
DJ Classics. John wa fun place. Tuanda sana. No rame de dia timote. Kumadoka tetesha nyumbani ana shiango kenera. Kumadoka tetesha nyumbani. Utwikira tedarugamio. Jamore. Agaria kwalije ku space ine. Tono ni akururagia kieria ri. Agakorwo ni arakorwo. Ni murahitia, mnakosea. Ndona kata itauma wira umuthi. Kwa nini mnafanya wadosi wangu wafili ni kama niko absent? Atiriri wira waku ndio nitwarutiro ni Morini. Wira uriku. Ayo si aruta. So in short, Morini akere moru. In short, Rikia. Tiate nduri wira kire kurathire. Uragaria kwaleria to space ine to. Agakorwo ni akoro ni nyimbo ni muratu mamerie riera guku. Ndako ngaigua he. Atire ndu tutiri turahoria rwimbo turaria ku rwimbo-ini. Acha. Mwikirire arie thirete. Thaka nyimbo cina riri cina na mahenya henya. Sikira na space. Ingigeciria kigo kiu kanua ri. Tukinyire kifugo kiu kingi. Aya. Ingigeciria nguga takota kinya kifugo kiu kingi na ihenya na ihenya. Guy. Hema nipata for off guard. Alafu wahetia muno wajiga rugito. Rude igo the opposite. Au akire hombeini. Ni hombeini. No na matwina weri. Manyerete mweno ucio rude igo the opposite. Ndagucuria. Wajuria. Ni gukiganu. Ndungĩhota kũingĩrĩra kũu gatagatĩ. Ngĩki atia. Ũrakĩaria. Ni ndu okino nyingĩrĩre ni ndu. Akĩrigwo mũtũtake tũrahoria rwĩmbo. Ti tũrahoria rwĩmbo nĩ tũrahoria rwĩmbo Morini. Ndire na kĩngũhoreria rĩu. Aria baba. Unajua? Rĩu niwe wiki haro. Ama nigĩuka kĩra curia. Nigĩuka cino kĩra curia. Tũragĩre kĩheo. Tũragĩre kĩheo sahu. Na curia menye ko ya kuhorera na gukithĩrĩka na kũrĩra. Na kũhe andũ mwĩhoko. Nĩ ũrĩraga? Wega few, why not? Kĩnya andũ mwĩhoko. Wewe muthikiri uragerera maundu maritu. Koragitheka. Kuna tiriri ndathi kumiria muthikiriria ndona ni nibatie kumiririo. Raka akadegetiini kira gitari giakwa. Tena pesa chetangamkia Krisi muthikiriria. Ini wa star 236 star 2 hash. One ho. Tunakupia pesa yako. Tutanaumagara idhaa rituria keri tugakunengeria mbeca ciaku. Urereka ndu ni undu muhuthu muno makiria na gucokira thina mbere gucokia ciuria huthu iria cikigimani no horo wigi ino. Yes na Tete moka na mabusku tu. Ini wa star 236 star 2 hash. Urorio ciuria huthu muno makiria ciuria cigimaine na inoro. Thiini wa tabarira ya garia ri. No wikaga ni mundu gwitwo Jeff Kurika ni Morini. Yes. Morini gwatuika tiwe. Koguo wona waihuria Morini ukuheo point 50. Yes. Na point 50 ni kuga atiriri we nduri thiini wa draw no ndu wa iguirwo tha. Yeah. No point icio ni ciragutindika thiini wa kunengererio mbeca ingi cia changamkia nini? Changamkia Krisi. Thiini wa star 236 star 2 hash. Are we together? Yes we are. Ngetha maundu makorwo makiagirira wega muno makiria no korwo gikenerera ciuria o ciothe na imagine tutigarite ndeka 10 nigetha kore kihande wega kenda cia hwaine uguo nigukwira atia wa maitu nigukwira we have your money star 236 star 2 hash na unyo horo cio ri enda gutwara na kindu gitagwo wigo kuja nayo ita baba haya tiro tangaja muthikiria ndeka teno uguo rire nda uguthi thabari ciaku na weko gethi na njira igwete njira thurime njira ina uigiriki na njira ina matereba mathurime ndagere kwira ni njira ya wigo no gethi hale ha Play Store kana kuria kwa App Store o download app ya wigo kana tume kigo wigo kuri 20425 kigo wigo kiandikagwo W A G O ni T E ni we go uteme kule 20425 gikuo na uchaba no dikana tunathi thabari cia kuna we go waita customer wene uranegererio cashback we go and let's go. Nina nigumenyithie maundu maingi megie kindu gigwitwo My Mobi nyambo egwiri ati gikorwo ni wandikitwo ni wira ni thirikari ndugatikire kunyitwo ni stress ya school fees guthuka kure kwa My Mobi nigetha ukorwo ukigwirwo 112 ne January na ne ginyu nena yokete ginya na ciano ciayo kuri rent najua ni issue, school fees ni issue, uniform ni issue, mavuku na indo nyingi nyurabatara gukorwo ugikio mbere kundu kunene muno makiria nikio turario oro wigie My Mobi tondu kiria gwika riu ku no gukorwo
ugukomba nawe mwenyewe ni wore ihuriria roni riu ni kuga atiriri ndurabatara mundu gutinda ugithio kimuthaitha akikuwa garanta wangu wanini na kodi uratumira thiini wa thimu yaku urahinya star 531 hash jokera rege star 531 hash oro riu my mobi ni back to school bila stress ningetha ukorwo gicotwo wega muno makiri ndugakorwo wina stress ona hanini goko ni kwa Inoro FM mucie wotigi no tana jitagwo Joy wa Macharia kama kawaida kama dawa jabadi tumakiri jitagwo Joy wa Monyanya thira tukisonga nayo hadi tamati ai uko ndini muga mritwa ni uge kana tu kana othie DJ Classics hapa alia wega kahora wikidirite DJ Classic hapa isaiki ugu niko maragia niko maragia DJ maragia ugu niko gutukani wa DJ na hype man oru ni DJ obe DJ yes na no hype no hype yani so you do both okay hype na wa githori kana wa githungu kana wa gikuyu shiothe wewe pia ni hype man tebu jaribu tuone jaribu nikupatie headphones za ku hype ama uta hype hivyo una hype hivyo hivyo tu hebu tusikie tuendelee na set ena hadafari tuendelee na set ni kugathia no way tada kuigwa DJ yake hype yes haya DJ Classics aha ateke ko hype no kuga ugu ateke asa ko hype yende ko hype pulo sigo ira tu okale ho tukomugima pulo na ateke ko hype akirewera wikono ira muritu ena wera ena talent wotage kihota nona we nira hota kuiganania ciugo na ndarakorererwo ki urajira we urage ko hype eta fida oi atia pull up natwa kono kenyingata Esadu, how are you doing Joy wa Macharia ahora amekuda ni wapio Marino Production, how are you doing Joy wa Macharia wetu ya mudu onoginya Karion ni rati nini content kile shabiki kuna mashabiki ya mothe me harara yako magweta wewe no iteidete utagora pulo it is my turn tira sida na nari agi ugo sida na gaithu ithueri we ndure waho we ndukora kusidana hapana sawa basi mudo kidhiria raini yake ili tu hype man na wewe mwini ile iwa hype woman tuko na hype woman kuna hype girl Dukere hype girl kate umejaa wapi Tigaretia bega dakika ithatatu nigetha kureke hada bega thaa kenda kumbuka we are giving you money wera kure gwachangamkia Christine star 236 star 2 hash watigaria dakika ithatatu tunegereria dakika icio ithatatu uri ukwenda tuigue mundu gwitwo DJ Classics
Ndukare oria nie ngwenda kuine kumare atoranirwo na ndomitira angĩkĩmenya mũndũ tarĩ hakuhĩ kendo aniĩ ndotekaga kwendeka marikũra ya matininaga nyota korwo no kwĩre nyake ũrathiĩ tatu ũgĩcoka ũgakora ngwetereire kĩu no gĩkorirwo arĩ gĩcacĩ Kuiguria Kuiguria This is DJ Classics. DJ Classics. ogwatereirie baby tena gũtire kĩega kiumaga hega yaku DJ Nice, yo, that was a good one. That's a good set. That yo ne good. That was a good set. Sitago set. Kemanyi. Itigo sitago. Yo ni set. Twaliga setinya. Rwaligere kuna liko. Uyu no gospel. Ati twaliga gospel. Ati gospel. Twaliga gospel no ndo sokereria ri. Auto gucurikira kidogo no ni ndiendaga. Riu otherwise ni na kenda. Ni tha kenda tobe tuthikire muhuru na njira gwitu githomero mundu gwitwo nganga wanjiruge. Wana rikire ni tugucokerera no wega tukwire kure thiini wa changamkia Chris watu wanaingia. Na nĩmarehotanĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria na tokorwo we nĩwe tũkũnengeria tũkwĩra ĩrĩa mohoro marathoma nĩ ũkorwo na mĩnyaka mĩingĩ mũno makĩria ya gũkorwo ũgĩcokia ciũria andũ aingĩ nĩmakorwo makĩingĩra na tokorwo wĩingĩrire tene ũcoke wĩigue mũndũ nĩ agũcinda *236 *2# saa 9 kamwe mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ. Inoro FM
Inoro Miaraho. Da keda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Maobitha a borithi mwaka-inĩ wa kũrĩa Namanga kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ maikĩtie ngono kwĩrwo erĩ marĩ na bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 2.5. Bangi ĩyo yuma mbathi-inĩ ĩmwe ĩkumĩte mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Tanzania ĩgĩũka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Komanda wa borithi kũrĩa Kajiado Alex Shikondi oigĩte nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũngĩ ũrĩa uma thiritũ-inĩ ya erĩ arĩa maikirio ngono marĩ na bangi ĩyo. Sana sana wale watoto wetu ambao wamemaliza shule tuwafuatilie, kwa sababu wanaanza kutumika kwa usafirishaji wa hii madawa ya kulevya, na mkiona vile inaleta madhara mingi sana kwa watu wazima, watoto, na tunaendelea na msago zetu. Tumekuja kupata habari kwamba hii madawa inasafirishwa kutoka nje za ng'ambo, nje za nje. Kama hii mzigo ilikuwa inatoka Dar es Salaam ikiingia Kenya, na mwenye kupokea mzigo ako Nairobi. Tunaendelea kumsaka, saizi maofisa wetu wengine wako Nairobi wanaendelea kumsaka, na tunajua kwamba atapatikana. Tunaomba raia pia waendelee kutusaidia kwa hii vita. Hii vita inadhuru sisi wote. And we want to tell the smugglers out there, people who like to smuggle through Namanga border, that we'll get them, we'll cast them, and all prohibited items will be confiscated, and people will be prosecuted in court and taken to jail. Tuigire kuria Naikuru kuria ikari wodi-inĩ ya Nyota kuria Soya Rũgongo nĩ matetete nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ matiganĩirio nĩ atongoria ao harĩ tabarĩra cia ũkũria. Mariga thĩna wa mũnene nĩ gũthũka gwa barabara, makiuga magetha mao ma mĩgũnda-inĩ mathũkagĩra mĩgũnda-inĩ nĩ kwaga thoko. Hamwe na ũguo no marenda matambĩrio hinya wa thitima nĩguo kũmathengia nduma-inĩ ya mĩaka mĩingĩ. Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe wamũkĩrĩte makaya mao. Gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩrĩa kĩgomithanĩtie aikari a matũũra ma wodi ya Nyota gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa kũrĩa Soya Rũgongo nĩkuo aikari aya matetetie gĩcigo gĩkĩ gũtiganĩrio nĩ atongoria ao, tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere ikiaga kũmakinyĩra. Tulipiga suti, tulipiga kuanzia juu mpaka MCA, lakini kufikia sasa zile manifesto tuliweza patiwa wakati hile hatuoni. So tukijaribu kupima kila every financial year tunakuanga na milioni 200 ambayo inakuja kwa constituency, lakini kwa hiyo pesa hatuoni ile kazi inafanya. Tumekuwa kweli kwa giza maendeleo na giza ya stima. Tumekuwa tukilia sana, tujui hii area ya Nyota ni shida gani iko kwa wakubwa wetu. Aikari matarĩirie makoretwo makĩrĩrwo ciĩranĩro nyingĩ itakinyanagĩra nĩ thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru, harĩa ihinda-inĩ rĩrĩ matarĩ makinyĩrwo nĩ thitima ona kana barabara ciao gũthondekwo. Hii barabara watoto wanateseka sana. Watoto wengi huwa hata hawaendi shule. Wanateseka sababu wakati mwingine huwa ninalalamika mpaka ninauliza kwa nini mtoto fulani hajaenda shule? Kwa sababu ya shinda. Mzazi hawezi peleka mtoto, hiyo barabara inakuanga mbaya. Unamuosha asubuhi, kitambo afike shuleni pale anakaa tofauti. Watoto wetu wanataka kusoma, hatuna stima, tunatumia hii Sun King, tunakosa pesa, tunatumia saa nyingine daylight nayo inasimika, watoto wanakosa kusoma. Nĩ ndeto ĩrĩa ithiĩte na mbere na gũthararia mathomo hamwe na ũrĩmi mwena ũyũ. Kĩeha kĩnene kĩao arĩ ũrĩa megũtwarithia mĩhang'o ya ũrĩmi wona mbura yaitĩka, kuona gũtirĩ ngari ĩngĩkinya mĩgũnda-inĩ kumana na gũthũka gwa barabara. Hao wakulima ikinyesha sahi gunia moja unakata shilingi 100 mpaka barabara lori haitaingia. Hii tutakuwa tukifanyia watu wa Nairobi kazi. Maeneo ingine imekuwa na maendeleo, ukienda eneo kama Molo, ukienda eneo kama Njoro, ukienda maeneo kama Mauche, kazi inaendelea. Lakini ukikuja hii Kureso North yetu hatuoni maendeleo. Ombi letu ni kusaidiwa stima na tujengewe shed ili watoto wetu waweze kusaidika. Nani atatutetea? Nani atatutetea? Na tulichagua tukifikiria atatutetea tupatio title deed. Kwa hivyo tunaishi hapa Nyota kama squatters. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma wodi-inĩ ya Nyota gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa kũrĩa Soya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani
wa Njuguna. Tutirihire kuria kaunti ya Kiambu kuria thukuru 10 njerũ cia natharĩ na irĩkĩtie kũhingũrwo kana kũhingũrĩrwo mũingĩ wodi-inĩ ya Kameno kuria Thika. Thukuru iria ciakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, aciari nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩrĩ matiũkanĩrĩire kũnina thabarĩ ndaya ĩrĩa ciana cio irohaga gũthiĩ kũmatha gĩthomo. Moses Ngige arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thirikari ya kaunti ya Kiambu yakĩte mathukuru merũ ma natharĩ 512 thĩinĩ wa wodi ciothe 60 na wodi-inĩ ya Kameno Thika. Natharĩ 10 nĩ cirĩkĩtie kũhingũrĩrwo mũingĩ. Ũyũ arĩ MCA Peter Mburu. Na irathi ici nĩ cia ciana cia ECD. Ũngĩrora hena kirathi gĩa PP1, hena kirathi gĩa PP2 na hena ofisi ya mwarimu na hena store na hena ablution block ihari ũguo mwena. So we are doing a complete ECD center. Na ndaiga ũmũthĩ gũkũ Kameno twakĩte ECD 10, gũtirĩ thukuru ona ũmwe wa mũingĩ tutakĩte ECD center. Thĩinĩ wa ECD center ici o toguo muona, ciana citũ nĩ inyuaga cũrũ every day. Ciana citũ nĩ iriaga matumbĩ boiled maita 3 wiki, na every Thursday ciana citũ nĩ inyuaga iria. On top of that, nĩ tũheanĩte mabuku. Aciari matongoretio nĩ Ng'endo wa Njoroge makiuga ciana ciao cirathiaga kũraya na mĩciĩ kũmatha mathomo ma natharĩ. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa cukuru. Ciana ici nĩ nini mũno na macukuru marĩa twĩ namo nĩ macukuru me kũraihu. Tarĩu makĩraga bara haha magĩthiĩ cukuru. Ĩno bara rĩngĩ nuona ndĩrĩ nda bump. Rĩngĩ mwana nĩ agũkĩra hau, rĩngĩ ekore mũtino-inĩ tondũ kũrĩ andũ managũthĩrwo haha. Nĩ tũkoragwo na wasiwasi na ciana rĩrĩa cirakĩra kũndũ kũrĩkũ kũrĩa. Tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ ũtheri nĩ tũkuhĩrĩirie na nĩ tuonete Ngai kũgerera gavana wa Matangi ona MCA Mburu. Kũrĩa marathomagĩra mbere nĩ marakorwo mahihinyanĩte, no gwa thaa ici gũtirĩ na mũhihinyano ũcio wa irathi. Aikari a Thika makĩenda atongoria kũiga mũhiano ta ũyũ wa maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere handũ ha gwĩkuruhanagia na ũteti ũtarĩ na kĩguni. Mathĩna marĩa makoretwo mekuo ona atongoria arĩa mararĩho arĩa marokaga kũhenereria aciari na tũindo tũnini 200 na kamutu, no hatirĩ maendeleo tũrona. No rĩu gavana na MCA maendeleo marĩa marehete nĩ tũrona nĩ maiganĩte makorwo magĩthiĩ na mbere ũtongoria-inĩ wao. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro FM ona muroka irete Inooro noyo era sinamogu. Inooro FM Inooro shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Ũcio watu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, rono ya wonjoria. Barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya motungata ma ũkinyanĩria wa thimũ gũkũ bũrũri-inĩ Safaricom nĩ ĩrĩire mbunge itanya rĩa thirikari rĩa kwendia gĩcunjĩ gĩa shares ciayo cia kambuni ĩno rĩtikũhutia orona kana gũthingithia ũramati wa kambuni ĩno orona kana ũruti wayo wa wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ
kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ kĩgĩna hamwe na ĩrĩa ya ũramati wa thirĩ wa mũingĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa augĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩkwarĩrwo ndĩgũthingithia ũruti wĩra wa kambuni ĩno. Ndegwa agĩtĩtĩrithia Safaricom ĩgũthiĩ na mbere na kũrutĩra wĩra gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na mawatho ma bũrũri, oro hamwe na ĩkorwo ĩgĩikara thĩinĩ wa itari rĩa ithabu rĩa thoko ya wendia wa shares bũrũri-inĩ. This proposed shareholder transaction does not disrupt how Safaricom operates, how it is led, how it engages our broad ecosystem that depends on it. Our leadership team remains in place, our people continue to deliver day-to-day operations, and the culture that has defined Safaricom for more than 25 years remains unchanged. Ngorono ya wonjoria. Naruo rũhonge rwa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ KRA rũronganirie mũigana wa bilioni 307.6 thĩinĩ wa mweri ũcio ũrathirire wa Dithemba, kũrĩa ithabu rĩu rĩkĩrũkĩte mũigana ũrĩa rũnganagia oro mweri na makĩria ma bilioni 22.6 rĩrĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 rĩingĩrĩte. Kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩ thibu-inĩ ya thirikari ya Exchequer ĩrakinyĩire bilioni 284.3 narĩo igoti rĩrĩa rĩũnganagio gũkũ bũrũri-inĩ rĩkĩrũgamĩra bilioni 221.3. Marĩhi ma magoti mĩhaka-inĩ marandĩkithirie kĩgĩna kĩa igũrũ kĩa bilioni 85.9. Rũhonge rũrũ rwa KRA rũkiuga gwĩka wega kwaruo harĩ ũngania wa magoti gũthiĩte na mbere na kũmaiga mũtaratara-inĩ wa gũkinyanĩria ũngania wa igoti rĩa mũigana wa trilioni 2.97 mwaka-inĩ wa kĩgĩna. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria, tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. I swear. Okiambiriria yake mbaiguru nathi atumbire ithuothe tuiganaine ndĩkĩo ndigagwo gĩkĩ kĩgiaga andũ amwe tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna, tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Ngĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩmuonogagia arĩa angĩ akiri, tigai kũhe arĩa angĩ gĩcango. Nĩ ngari nene we wonaga ũrĩ nayo, kana nyũmba ũkona ũrĩ na nene, kana nĩ mbia we wonaga ũrĩ na nyingĩ, nginya ũkona tarĩ we mwene thi, nginya ũkona tarĩ we mwene thi. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Ngĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩmuonogagia arĩa angĩ hakiri, tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango. I swear. Niĩ Katei ndoiga ndingĩkira rĩngĩ nĩ twaria ngĩ oro gĩtihotanaga, ĩno mĩtugo yaku cikũ nĩ arega na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire, na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire. Cikũ gaitũ kaenda gatia na maica kanjĩinyo na gatoteaga mbau. Cikũ gaitũ kaenda gatia na maica, cikũ gaitũ kaenda
meji nange makara Kenya meji nange makara ndakinya ngai ndogwetha Kenya meji nange makara akotose acha nichema chaku nikitosha mboga nikumukuru ona gotweka kwerirwo gotire jamba ya mwero mwe ona gotweka kwerirwo gotire jamba ya mwero mwe ona gotweka ciarome ciuragira kuinga ikera ria matarite ona gotweka nejiguaga wega njukite gwakumbana miodani wa mugate Kenya meji nange makara Kenya meji nange makara ndakinya mbei ndogwetha Kenya meji nange makara wacha nichoma chome changu nikitosha mboga nikuvutie wae nikitosha mboga nikuvutie wae ndakinya mbei ndogwetha Joyce wa mama nitamokwa warwe maroro uhanyukie we waithera rotia moranga Joyce wa mama nitamokwa warwe maroro Nerekea wa mama Joyce wa mama nitamokwa warwe maroro Nerekea wa mama Joyce wa mama nitamokwa warwe maroro uhanyukie we waithera rotia moranga Mbone kuendia tumenyere taigana igana No wamone mweranda munengera apure This is Sounds by Classics Entertainment. Amakene igana tene ngodie athara Tondona rwimbo roro newe rorongora irie Bata wako anendo mererie mokinyere Aiguoro igana retinge ndareria Mwere atige kwaragia ndeta ciakwa njoru Na kunjirithia gotuanĩra nĩ kwa Ngai Nĩniĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa Atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota Atigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndehota Nduire ndĩrire irie mũthenya ũyũ kinye Ngĩena mũndũ ndĩtaga wakwa Nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra Ndayo agokaga thũa Nĩguo ndagĩa mwĩthũa itegwĩkinyĩra Ndayo agokaga thũa Sweetie thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama This is DJ Classics. DJ Classics Maisha mayokuona maana mwĩthũa Ũrĩanyitaga ng'ong'o gatagatĩ Wĩna ũrĩa wendete na kũinamĩrĩra Gũthũa ngoro ĩkahorera Wĩna ũrĩa wendete na kũinamĩrĩra Gũthũa ngoro ĩkahorera Baby thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama Thũa na niĩ ngũthũe
kumanyithĩtie atĩ nĩnderagie ng'amba nĩ marũa magorire ũrataite arĩirie DJ Classics ndũreke tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege na nĩũya thĩti matatũ atĩ wona kũra niĩ nĩ ngũua kĩhũni maendia kwa heri oye. This is DJ Classics. DJ Classics. Au ndukanatue muiretu ni waku kindu gitagwo ndukanatue natua muiretu ni waku utamuhikitie cokera kora kidora kwani uniangalia tu hivi ndukanatue na itua muiretu ni waku na o insist au sigo icio DJ Classics nimekuachia hiyo nyitani hai haya wekelea DJ wekelea DJ wekelea Reke tuigue ni rugwa duite matuani ni rathukia mwago matuani urajorota niki mimi sija ku point uhutia ha okay sokera regi to ni atiri matuani ndatuete wi wakwa na ndingikwiririria na ndingienda ona gutua matu atiri nini wewe usiniambie muthuri ararigi uyu wewe kuna mahali tumetaja mtu mbona unanifanya hivi tuna dance kwa nini usiambie Classic wewe usicheze hizo manyimbo hapa aneke reu uthaka nyimbo si mae matare makutega matoiwe makohetokaga ngwire ogetua iroto ndukanatue na itua muiretu ni waku utamuhikitie
ire kanwa itire ndra. Unajua ni mademu wangapi unanitakaga wewe? Sasa atiriri sasa unajua ni mademu wangapi? Where is that coming from? Ni kusema naambia mutikireria. Okay. Ni mutikireria. Unajua ni mademu wangapi unanitakaga? Classics kuna vile unaweza tupatie hiyo caption hiyo kitu hiyo ngoma tena. Ni atia wewe. Tupatie. Wacha asikie. Karoiro uri anyona akaigwa wewe. Hiyo tu. Anini? Tamuzogera hau thutha-inĩ. Thutha-inĩ. Maĩ matarĩ maku tega matũi. Maĩ matarĩ maku. Hau. Mwa. Mwa. Ona. Nakuona kama bro. Nini unakaa chimbo akijiturura? Niki. Tiko ini roni. Hapo. Ndo kana tu anaitura. So kana dagiro ndo ado TikTok. Tago DJ Classics then wa mtabo Inoro FM tafarani yako yule. Good afternoon, good evening. Yato Joy wa Masharia. Jitagwa Jomo wa Antifidelis. No problem. Na tuna mudo tago DJ Classics 254 then wa mtabo Inoro. Ndona mudo tago mugoro wa Karironi. How are you mugore? Karaha. De sete. Ati unia have Fidelis. Yo ni rora. Eko karagoi. Noyo weyo. Noyo. Na noyo nene ekuo. Pia. Nego kumekuhiria. Nini tu. Mimi niko fiti kwaje? Nini tu you good? Mimi niko fiti. Ure. Iwi kana we jama. Gai, murada ati. Aone ugo ini ugo. Ngabe kugamba. Gaba pio. Ago gerere gain fio You're going to finish my energies. Gatha ndo mathako makuigwe. Dekuo. Pio. No ginya maji wetu ndo ariri. Hapo. Tumemalizana na AFCON lazima wanisikie. Kulikuwa na AFCON. Najua uwezi shikanisha wewe. AFCON ndo. AFCON. Chelsea makoma ya AFCON. Yes. Oh, yeah. Chelsea ni kilafu kia wrestling. Kulia. Wrestling. Yes. Kanado yoguo. Jui. Kia bara. Yeah, si bara wrestling. Wrestling. Na sports amwe inakuanga club ya wrestling. Hapa Karoiro. Fit sana. Wakora musio ina thayo. No ni ndaigwa kai wathama. Niki. Wagitwara kuria Kenya tarudi ati wathi wa Fidelis. Yeah, mimi na ligi na watu at least wanajua what they want in life. Watu focused. Yeah, like anti focus. Lakini watu wengine hapa tu ni manyibu tu. Unikata na nyibu hapo. Ni ndo wamenya ru ni okoretwo urite njira. Ndoragwo ngirire nyonekana wakiagira. Mkwarega. Ai, asanteni sana reke tuingire tuvaine tondu ri. Hiyo ndio tunaidheria sana. Karibu mama. Asante. Kofiti ama ni Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the super lady mugure wa Karoiro. Atengeri thi bururi-ini na aria marayukireria ni mathingatitwo gwithema na uhuthiri wa dawa cia kurirukia icoka kuona ni undu uthiite na mbere guthinikania bururi na kumuthukiria mbica thiini wa thi. Ni muwa wikitio ni president wa kiama kia mahenya bururi-ini Jackson Tuwei ihingo ya kurugurio kwa ihenya ria siri kwa cross country mucini wa Eldoret umuthi. I think even the head of state has said it several times. Whenever we go for reception there and maybe getting the flag, that has been the message all along. So, if we are good people, why don't we listen?
Let us take it that, I take that very seriously. And we would not like to be in category A all these years. No, nobody wants to do that. Nobody wants to do that. We have got a lot of respect as a country called Kenya because of the athletes who have been there. So even these athletes, our athletes who have been miario yake igikirwo hinya ni mutengeri no uri no menyeru munene na njorua ya hau gabere Eliud Kipchoge. Talking actually has been a great challenge for us. But sometimes I ask myself, why is talking a great challenge? We have great minds. General Tuwe, Barnabas Solo, have you ever sit down in a table and discuss about talking? No, not at all. Make sure you have the right table, sit down and discuss about talking. Nayo timu ya Flori Harambee Stars iri na mweke mwega wa kwihariria mbere ya mbitika cia AFCON mwaka ukite makigunika na ngucanio cia FIFA cia kiurata mweri-ini wetatu mwaka uyu turi. Stars iri thiini wa gikundi kia mbitika iri gikundi kia A mbitika-ini cia CAF hamwe na timu cia Estonia, Grenada na timu ya Flori wa Rwanda. Ngucanio ici igithakirwo mucini Kigali, Rwanda kwambĩrĩria tariki 23 nginya tariki 31 mweri ukite wa gatatu. AFCON ya 2027 igathaganirio guku Florine Uganda urudumwe na Florine wa Tanzania. Na rere hebitano sherigi ya wodi ya Nthawa FKF iratanywo kwambĩrĩria amwikarigite wa ngucanio ici Kevin Kenyua arenda irabu kwambĩka meharĩrĩria macio agikorwo iri na itanya rĩa ukanandĩkithia moimĩrĩra amegwete aranĩirie na mwandĩki witũ Wilson Mugo. Mwana itige kũndũya muno cia mubira tondu guthakagwo muno nimoko makithie gwika friendlies nyingi ndo preparation cia ligi matigakorwo kwa makirite uguo tondu kuma twikire miviri ya faine ya Governors Cup na Leo Cup gutikora twe gukoto gukire tugo tutina mageka mazoezi tutire kwa ngia kwikora magita friendly makirite uguo no manyama kirugo na mako ni makorera mandore menge masoku na tukiambia ligi magakora masokete kwa muno etagwa practice makes perfect. Na muthia ja wa Flori kiama gia kuramata gabira Africa CAF nigikirete mukonde kurugamio kwa ihinda wira-ini wake coach wa timu ya Flori wa Senegal Pop Chao ndukwe muthutha wa the Lions of Teranga kuhotana gikombe kia AFCON ya mwaka wa 2025. Riu uthuthuria ukiambikwo kurumirira itwa ria coach uyu gwatha athakia ake matirike ngucanio kana gutiganire timirano yao na Morocco hingo ya finals Jumapili thiru utuko thutha wa referee wa gatagati kuheana mukwaju wa penalty mwena wa hariria mbitika ici Morocco na kuria ngucanio ino ya mbere kurugama kwa ihinda rikiritie ndagika 10. Muthia wohoro Senegal ni macokereirie muthako-ini na kuria Edward Omedi ahotire kuonokia Senegal na njira ya kunyita mukwaju wa muthaki Ibrahim Diaz wa penalty. Ona kuria uguo kiama kia mubira Senegal githite na mbere kurugama na coach wao akiuga atacukirie ikinya riria ria batie ihinda-ini riu amakiuga referee ni endagirira muno timu ya Morocco. Pop Chao ni acungite muhera kuri thi yothe ni mutugo wake utuku ucio. Bamba mwana michezo gunigo iharo-ini gutarie njeta the Super Lady mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ gĩkũ ona biashara rono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Tirogetangajere mũciĩ wa tũginotana. Mũciĩ wa tũginotana thaa 9:37 gũkũ nĩ kwa Inoro FM tabarĩra nĩ thaka mũno makĩria tabarĩra ya kũihũria ana wega ngũririkanie tũrĩ na mbeca cia njangamũkia Chris kũrĩ gwa *36*2 hash. Wĩra waku nĩ mũhũthũ mũno makĩria no gũcokia ciũria iria ũrakorwo kĩũria hũthũ
hotho ciĩgiĩ Inoro na twatigaria ndagĩka 23 na nĩndiganĩirwo gũkũririkanio ũhoro ũcio ũrĩ wĩikare wĩ Jicho Tenesa na DJ Classics. How are you? I'm fine. Good. Yes. Kwĩna andũ mwena ũcio rauga marenda kũgeithio thĩinĩ wa mitambo. Wengi sana. Yani Deno wa Gilgal rauga show ni moto sana. Grace akausema iko fiti kabisa. Clario neko mwena wa Ruaka rauga imeweza. Salimia Joy sana geithika. Salimika. Peter wa Kirinyaga Road rauga karibuni. Gishoro Mutuse arauga no geithi nyingi kuma Nyandarua. Mutuse show iko moto. Yeni thank you. Tugocokere nigetha twire horo wigie social media ciaku ciothe, handles ciothe, arafu ugiture maundu 1 2 3. Tucokere mwena uyu. Yes. Aya nama twende. This is DJ Classics. This is Sounds by Classics Entertainment. Musera na mumage kwa igira tene mwitikeri. Ake mwikarania na kibanda thiragwo ni maithori. Na tuire na gendere sisio wakio indiga kura. Umuthe unegeteketio kurunduraga undi. Na tuire na gendere sisio wakio indiga kura. Umuthe unegeteketio kurunduraga undi. DJ Classics. Marugaga ni atomokaga wainaga ni roragira. Eragwo ni gakorani wakio inga igwatandarumo. Suswanjiraga ni kamera mbuwe ni ngamaka muno. Mugambo wa mugikoyo nduraga ciurite mutwe. Suswanjiraga ni kamera mbuwe ni ngamaka muno. Mugambo wa mugikoyo nduraga ciurite mutwe. Nenie nguthie gukira ngaigwa mugongo keke. Nenie wakio ingo ria maitho ngona no ndingu. Nenie nguthie gukira ngaigwa mugongo keke. Nenie wakio ingo ria maitho ngona no ndingu. Kuihuri DJ Classics. Wakio inatho onaga yendere kaeni atajata. Umuthe ungima ya murara ndiotaga kwenyura. Magego mari mairia mothe ni magire na gutu. Wakio inendete kio muthenya na ikereka ria ruya. Magego mari mairia mothe ni magire na gutu. Wakio inendete kio muthenya na ikereka ria ruya. DJ Classics. Kuma kabiti nginya maragwa ndathiaga maguru. Umuthe wakio iguthie babu no ta guthie India. Ingiacemanirie na kairetu na twage kurugama. Umuthe ngimona ndioguraga ndituragia thithi. Ingiacemanirie na kairetu na twage kurugama. Umuthe ngimona ndioguraga ndituragia thithi. Nenie nguthie gukira ngaigwa mugongo keke. Nenie wakio ingo ria maitho ngona no ndingu. Nenie nguthie gukira ngaigwa mugongo keke. Nenie wakio ingo ria maitho ngona no ndingu. Kairetu gakwa gaganderere nagene ngwendete ndigagotiga. Kunagakarĩra maithori-inĩ wetamaga ũheaga ũthathayaga karike kacutiwe biũ. Tũgũtũra nawe nginya ngoima thĩno norio wega waku njugaga ũrĩa ũhana. Tũcemanirie tũkĩendana ũkĩhe cigo ikĩnyingĩra ũraihu waku ũkĩninũkia nĩ wandoririe. Gobia Gavana wa Gatoto, I love you brother. Aine ngitotare nawe iguaga oruwe tonowe koraya. Nayo naguo oimire ko ũtindagia ndũna mĩhang'o na ũrĩa wendete hanene ũmũmicage. Tũgĩtindanagia ngĩiguaga wega ũrerete wega ngoro iganĩire. Harĩ kĩndũ kĩahotanire harĩ wana ndikerona ũtigagĩgana kwaigana njagĩrĩ sawa. Ndaugire ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda ũndũ ũrĩa ũrokenia ngoro nĩguo ndĩkaga. Itekwenda kũmenya nĩ atĩa tũmaroiga kĩrĩa gĩkenagia tikĩo gĩkenagia rũĩ. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwende.
gutire witemaga gitemeroke maica makwa ndũngĩmahota tarũmbũiya macio maku mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda anamĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ ya mwene mũndũ nĩohe bunda yake harĩa kwenda anamĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa memaku tũtigarĩtie ndagĩka 17 nĩgetha kũrĩa kĩhanda wega thaa 10 cia hwainĩ ririkana tuko na pesa yako thĩinĩ wa changamkia Krisi wa maitũ ta makara maingĩrĩte na gũtirĩ mũndũ tũmĩte atĩ ciugo kana anja mũgwanja wacha tukupatia hii pesa thĩinĩ wa star 236 star 2 hash ntwambĩrie kĩndũ gĩtagwo countdown ya ndagĩka 17 na thĩinĩ wa ndagĩka ici 17 kĩrĩa tũgwĩka no gũtigĩrĩra either tũkũhe ngiri 5 kana tũkũhe ngiri 10 kũringana na ũrĩa we mwenyewe ũgũtũiga kuo proper sawa sawa are we together ũracokia kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria kĩgiĩ Inoro FM no ũrio na angĩkorwo ndũkũnyita kĩũria kĩu nĩ ũkũnengererio kĩndũ gĩtagwo point 50 tondũ point ici ciothe nicio iracokanĩrĩrio ũkanengererio mbeca kũringana angĩkorwo we nĩwe ũtongoretie no ũrio tirĩrĩ thĩinĩ wa mohoro rĩ wa macari nĩ akoragwo kuo kana ndakoragwo kuo ũrorio A kana B nĩ kaũndũ kahũthũ mũno makĩria angĩkorwo ndakoragwo kuo na nĩ wanyita nĩ correct ũraheo point 100 angĩkorwo ndũnanyita kĩũria ũraheo point cigana 50 no raheo point icio nĩ tondũ wa rĩrĩ cirathiĩ ciĩcokanĩrĩirie thĩinĩ wa draw ya changamkia Krisi ndagĩka 13 nĩcio tũtigarĩtie tũingĩre thĩinĩ wa draw tuone kana he mũndũ tũngĩnengereria mbeca ici thĩinĩ wa star 236 star 2 hash nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩiga kuo wega mũno makĩria onehu DJ Classics tũrorio kana nĩwe inaga kũndũ kana ndũinaga na gũthiaga atĩ by the way no tũgereka yes nĩ ũhũraga irabu-inĩ eni nginya mohiki-inĩ kila mahali iya eni ona nginya rũracio-inĩ eni rũracio no ruohiki aca acio nginya ngurario-inĩ guothe gũtirĩ handũ tangĩhũra rwĩmbo okay rĩu nĩ wĩbangĩte weekend ĩno weekend ĩno on Friday 23rd ngakorwo ngĩthaka harĩa Mark Hotel Kĩhungũro okay yes nice one tugoka Friday yes karibuni sana goka gwĩtemania ku eni karaina nakale amatake amonda kĩndũ itagĩka no kũhinga ngirovu tondũ tikae gũthũka ndigekore akora nĩ gũthũkire kĩroko tũtakũnja by the way ku support yes thank you you're welcome social media Facebook Twitter X Instagram FB DJ Classics IG hivyo DJ Classics yes ndunekira t-shirt yangu amigweta Classics he ũndũ mũndũ ũngiuga nĩ gagatuĩra nĩ Classics LEZIKS good one thank you so much asante ndona gũtũcerera tũtigarie ndagĩka 14 hena mũndũ ũraigua ndonageithia ngogeithia MC ya Google yako ria mwana wa Kikuyu yes Peter pale Kangundo Road ndio tuned in yes ilikuwa na hena mũndũ ũngĩ macambĩki macio nĩ manyiha mũndũ ũngĩ makĩongerera ona nginya mwena ũyũ ũngĩ wakĩrĩa wageithia tu arume atatũ he mũndũ ũroria kana wĩna people Patricia mwena wa Naivasha geitheka mũno kũmaka territory Patricia nĩ wara maka territory Grace mwena wa Nyahururu geitheka sana kora ndako goithia Jesse we Patricia na Grace orio kana wĩna mũciĩ wĩna family pass ũngĩkorwo mũndũ amba gũkira ndarĩ sure fi ate wewe children bado ndio children bado we mo children kwa nyingi sagini ko by the way Classics wito nĩ Nyahururu eni matigithike mũndũ andũ a Nyahururu yes kinamba thank you ntroga kuindekereria thĩinĩ wa set yo ndaigua ciretwo set nyambe ngwĩre maũndũ 1 2 mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda igoti gwathana mũcere ũrĩa ũrehetwo kuma nja wa bũrũri ũthiĩ na mbere kũhingĩrĩrio gĩcukĩro-inĩ kĩa meri mwena wa Mombasa
Borithi kũiyũkia vagi ya milioni 2.5 mũhaka-inĩ wa Namanga Kajiado. Na wengi wa nyota Kureso ya rũgongo gũtetia gũtiganĩrio nĩ thirikari rĩtabarĩ-inĩ cia ũkũria. Thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 12 Ng'ang'a wa Njoroge nĩ gũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria thĩinĩ wa metha ya mohoro ya mũthenya wa ũmũthĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Basi tudotangaja rũciũ no mũthenya semani na thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩhuria ithuĩ rĩakwa nĩ mwanya thiranta batwarikia seti itu ya kwĩhuria. Rũciũ tũke tũcetero hau hangĩ. Na niĩ gĩtojo wa macharia tũrĩkia seti na DJ Classics mwenyewe ndagĩka 12 alafu tabarĩra ya showa negũka nĩgetha mũtũrane nao wega mũno makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya showa Njuguna of Wairimo na Karembo Mukarino. Good evening. Ona mburuka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. This is DJ Classics. Ilese kugai Kekoza modamagi Yole avavarekete Mareko makoegania Igoko nare agoruta Etekereke halewe Kondole tekereka Ido siadhe nikonyeda One gwate inaga Ehinera modamaki Uria onyeda mono Noe tudere gosaga One gwate inaga Ehinera modamaki Uria onyeda mono Noe tudere gosaga
wetana waerikana woyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cia nyũmba nĩcikadoria kayũrokagĩra ndibeitere atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. This is DJ Classics. DJ Classics. Kunyururio kuingi, kuhuthio kuingi, natuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina, na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha, nawe Jehova njire ũkĩndirikana, ingĩriganĩrwo gũcoka haha, mandirikanĩire kuga nĩ wega, Ngai Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte. Nĩmatũroraga magatuthia, makarigwo tũkoimĩrĩra kũ, nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo, wona wamona mere ciugo ici, kũrĩa ciari aitũ matakinyire, Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo, indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa, wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo, harĩ ũranagia twagereire kũ, twamahĩtũkĩire ha, na ciira ici twarutire kũ, wona wamona mere ciugo ici, kũrĩa ciari aitũ matakinyire, Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo, indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa, wamona nĩmatũroraga magatuthia, makarigwo tũkoimĩrĩra kũ, nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo, wona wamona mere ciugo ici, kũrĩa ciari aitũ matakinyire, Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo, indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa, wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo, harĩ ũranagia twagereire kũ, twamahĩtũkĩire ha, na ciira ici twarutire kũ, wona wamona mere ciugo ici, kũrĩa ciari aitũ matakinyire, Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo, indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa, wamona mere nĩ ithuĩ tũtũire tũrĩraga, tũtũire tũthaithaga mũtũmbi, nĩkĩhana thĩ naĩ, tũtũire twĩriragĩria gũkua, mahoya, mahoya, marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku, Ngai nĩaririkanĩte andũ ake, mahoya, mahoya, marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku, Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. This is Sounds by Classics Entertainment. DJ Classics. Mahoya madwa Ngai matũmire barangu atukanĩrwo, mathiĩ kũmarumaye, koraga kĩthĩna rathimwo iri, mahoya, mahoya, marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku, Ngai nĩaririkanĩte andũ ake, mahoya, mahoya, marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku, Ngai nĩaririkanĩte andũ ake.
ya gũtungatana citingĩkaria ũguo no mũigũrũ ritũ kĩmenyano tũrĩte tũnyitĩte cikĩrirĩria kũmũmenya imũtungate acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhunga mere tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩrũra gĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Thank you. Tulikiria mohoro mathanga ikomishia hwaine. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ũhĩge na kae mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Igoti gwathana mũcere ũrĩa ũrarehetwo kuma nja ya bũrũri ũthiĩ na mbere kũhingĩrĩrio gĩcukĩro-inĩ kĩa meri gĩa kũrĩa Mombatha. Borithi kũiyũkia bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 2 mwaka-inĩ wa Namanga, Kajiado na mũingĩ wa Nyota kũrĩa Kureso ya Rũgongo gũtetia gũtiganĩrio nĩ thirikari harĩ tabarĩra cia ũkũria. I think that is a reasonable call because that's what we are arguing on 28. Interim order will be extended up to the 28th at 2:30. Kotka confirmed that is the slot you have given. Tugacokia ngatho ni undu wa cukuru. Ciana ici nĩ nini muno na macukuru maria twĩnamo nĩ macukuru mekũraihu. Tarĩu makĩraga bara haha magĩthiĩ cukuru ĩno bara rĩngĩ nuona ndĩrĩ nda bump tondũ hakwa niĩ mwoneke mũhuko ndĩrĩ na mbia nĩetĩtwo thukuru ya Samuel Boys Secondary School kũu nĩ kwetetwo no ndĩrĩ na ũhoti tondũ ndĩna mwana ũngĩ mwonju ũrĩa no nginya ngorwo ngĩmũrũmbũiya maũndũ-inĩ make mothe. Nĩgũkoretwo na ona ciana tarĩu he mwana wĩra kũgwa harĩa na angĩ mararutirwo harĩa igana ona ndemu ĩno koguo ndemu ici cienjirwo bado nĩ risk mũno tondũ andũ nĩ marakorwo na ciana angĩ kwĩikia. Thaa 10 cia hwainĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Rũhonge rwa kũngania igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rwathĩtwo rũthiĩ na mbere kũhingĩrĩria mũcere ũrĩa ũrarehetwo kuma nja ya bũrũri gĩcukĩro-inĩ kĩa meri gĩa kũrĩa mwena wa Mombasa. Mũcirithania wa igoti rĩa kĩrũgũ gĩa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga Edward Mũrĩithi athanĩte mũcere ũcio ũhingĩrĩrio nginya tarĩki 28 mweri-inĩ ũtũrĩ wa Januari rĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera makĩria nĩ kũrũmĩrĩra ihoya rĩa mũnene wa watho cira-inĩ ũrĩa thirikari ĩthitangĩtwo nĩ kĩama gĩa Farmers Party. Kĩama kĩu gĩathire igoti-inĩ gĩkĩenda mũcere ũcio ndũkambe kũingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ĩtambĩte kũgũra mũcere wa arĩmi kũrĩa thikimu-inĩ ya Mwea. Thirikari ĩrendaga kũrehe mũcere makĩria ma tani nuthu mirioni, mwerekera ũrĩa watetirio nĩ arĩmi igoti-inĩ na igoti rĩkĩnyihia tani icio nginya 250. Within 7 days, I have to equalize for everyone. Then Mr. Muge and Mr. Musyoki, you being the applicants, you only have 1 day, if need be, to file any supplementary affidavit, so that we take this application on 28th of January,
At what time? Is it a slot for 2:30? We can take it promptly at 2:30, see where we are at 5 of that day. I think that is a reasonable call because that's what we are arguing on 28th. Interim order will be extended up to the 28th at 2:30. Kotka confirmed that that is the slot you have given. Wagagu uthiite na mbere kugomera ikari mwena wa mukuru kwa Njenga guku mucie munene wa Nairobi kurumirira umamori uria utafanire utuku wa gukia umuthi ni ndeto icungireirie mirurungano ya muingi borithi makihuthira ngasi ya kuruta maithori kung'ethanira na arurungani acio kurerikana nyumba icio iramomorwo niguo kuhe mweke wa araramio wa barabara imwe mwena ucio ni horo guciriirie gavana Johnson Sakaja uria wikinyirie mwena ucio na kuruta mahitia ikinya ria kumomorera muingi micii yao. Like all these roads you're seeing down here, we've done them. But we do them by speaking to the people, not by using force. All these officers, you'd think there's a terrorist activity here. These are Kenyans. These are innocent people. Now somebody has no home to go to. Calling them public participation, agreeing and saying, okay, this place we need access. They move. They're not animals that you just come upon them at night. I think it's the most unfortunate incident. We've spoken to all agencies that are, supposed to be involved in this. We will midwife a process with the people. And we must always remember that, we're here to serve the people. Even the police are here to serve the people. It is not right. These are bullets. It's not right. No agency can purport to do work that belongs to the county without sign-off from the county government. We will not have that in Nairobi. Our roads chief officer are not, is not aware. The CEC is not aware that a decision is made at another place. The president has spoken to. He says he's not aware. It must stop because we can't do this to our people. This is the MCA. Kimondo, they can say something. Sasa mwanzo mimi nataka kushtumu hii kitendo ambacho wajamaa wanatenda. Ni makosa sana kuja kudhulumu wananchi. Hawa watu wengine wamezaliwa hapa, wameishi hapa miaka 40, miaka 47. Sasa wewe umelala kama huyo mama pale chini. Usubuhi anaamka anapata tu. Anaona rufu yake inatoka imeenda, anachukua na tingatinga. Huko kwa kitanda unaangalia juu, unaona mawingu. That's very unfair. That is very unfair. Hawa wananchi waje wazungumze na wao, tuangalie kama ni road extension. Kama kuna lolote ama maendeleo yoyote inaletwa ikiwa ni ya national government ipitie mheshimiwa Mawadhi. Kama kuna maendeleo yote ya feeder roads yenye inaletwa kutupitia county ipitie kwa governor approve anipatie nikiwa hapa kama area MCA niletee watu wangu ni wasanitize wajue ile kitu inakuja. Ni ripoti ya mwandiki wetu gũkũ Nairobi Sam Njuguna. Ndũgamano ya mĩario no ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua na arunake arĩa marĩkĩtie kũmwamũka na gũcoka mwahũ-inĩ wa thirikari. Mũmbunge wa Gĩthũngũ Rigathĩ wa Mũcomba ũrĩa ũrarĩ mũthiriti wakuo wa Gachagua oigĩte Gachagua nĩ mũtongoria ũrenda gwĩtũgĩria atekũrũmbũiya andũ arĩa maramũnyita mbaru. Ambunge angĩ arĩa mamũkĩte Gachagua nĩ hamwe na George Koimbũri wa kũrĩa Georgia, Peter Kĩhũngi wa Kangĩma gatagatĩ-inĩ kangĩ arĩa nĩ hamwe na gavana wa kũrĩa kaunti ya Nyeri Mwarimũ Mũtai wa Kahiga na torĩa Jathani Kamau aratarĩria Gachagua oigĩte atongoria mathamĩte mohoro-inĩ wake mararĩ akunyanĩri kuma mohoro-inĩ wa thirikari. Ndigano ya marũrũ gatagatĩ ka Gachagua na arĩa marĩ arunake kĩũteti no ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. Mũmbunge wa Gĩthũngũ Rigathĩ wa Mũcomba augĩte thutha wa kũnyitĩrĩra Gachagua rĩrĩa ahagũragwo acokire kũmũikia nja mwerekera-inĩ wa gwĩbanga nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Niĩ ndacoka mwena wa thirikari nĩ kũhũma. Ndirahũma nĩ tondũ wa rĩrĩ andũ arĩa ndĩreciria tũngĩtindĩkana nao tũingate aici aya twĩna wa thirikari rĩ andũ arĩa tũngĩnyitana tũthare anake aitũ arĩa monjire matũraga Kenyatta macurĩtio magũrũ tũngĩthi tũmateithie rĩ hatirĩ handũ andũ acio mokagira raia hatirĩ handũ okagira metha-inĩ ciao. Meciragia ũrĩa makagayana power. Akĩrĩ na ceceni ya Inooro TV Gathoni aiguĩte na thengia wa kũrũgama na Gachagua ndakoretwo akĩhingũrĩra atongoria arĩa maramũnyita mbaru hamwe na mũingĩ ngoro. Interest yake nĩ anyite kĩrĩma akĩũrũragia ũguo torĩa mũndũ ũrũragia mboga thoko. Ndĩna kura ciakwa haha ũkũhe kĩ ndĩna kura ciakwa haha ũkũhe kĩ and negotiate on behalf of kĩrĩma atwendie kĩhũru cero tuka-auctionwo wholesale andaraini ũguo ndoiga we araria power and money. Rĩu mũndũ tũcio ndĩramũrũmĩrĩra tũtwarane kwe na nĩ ũnjũĩ niĩ ndiendaga maũndũ makando mũtire Kenya njĩrĩria andũ akwa bari barabara rĩrĩke 2027 ngathiĩ njĩke ciikaro gwakwa Gĩthũngũri ũrĩa njĩkaga manjĩre atĩrĩrĩ ingĩra gũkũ no matikana njĩre nyingĩre kwa matũ aca kwa matũ ndĩrĩ okorwo kĩu nĩkĩo gĩgatũma ndikanone gĩtĩ nĩ savĩte tamu ciakwa igĩrĩ na Ngai angĩkorwo ũguo nĩguo nete gũikara nĩ gũikare ũguo. Kiumia kĩhĩtũku mũmbunge wa gĩcigo kĩa Juja George Koimbũri nĩ akorirwo akiumbũrania gũthama mwahũ wa Gachagua na kũingĩra mwahũ wa Mũgathe Ruto. Ũrarehe Alois ũrauga nĩwe ũgũthurwo na kĩama
gĩaku kĩa DCP niĩ nguĩte na kĩama gĩkĩ ngakua nawe ngakorwo ngĩona mathĩna maingĩ ngahingũrĩrwo thitango nyingĩ rĩu kahinda nĩ gakinya gagũtea mwana na hamwe na kĩrai gĩthiĩ na wega na niĩ thiĩ kũrĩa ngũthiĩ kũrĩa ngumĩrĩra ndĩrauga Ngai mbere Ngai nĩ ekũndongoria. Angĩ mathamĩte Mwahũ wa Gachagua nĩ gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga, ambunge Mĩrĩ wa Maua wa Maragwa Peter Kĩhũngĩ wa Kangema, ambunge Tene Kĩmani Ngũnjiri ona wa Mbũgũ Ngũnjiri. No mwena wake Gachagua nĩ anyũrũrĩtie mĩario ya Gathoni na Aruna arĩa mathamĩte, akiuga mararĩ akunyanĩri na thigani matũmĩtwo mwena wake nĩ Mwahũ wa Mũgathe Ruto. Katika timu yangu yote tulijua hao ni watu ya Ruto, ni maspai, ni mamoles. Sasa wameenda tu pahali walikuwa. Ona gũtuĩka mĩahũ yothe nĩ ĩkoretwo ĩkĩorotana, nĩ ndeto cironania gĩtarũ gĩa kĩrĩma kĩrorete kũgũmĩrwo nĩ ũteti mũhiũ wa gwĩkũanĩra. Ngeriba Watara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Mũciĩ wa Tũginotana. Tuingire Kiambu kuria maabitha borithi kuria mwena wa Kikuyu ni macokanĩrĩirie mahĩndĩ ma mũndũ marĩa monekire ndemu-inĩ nini thutha wa kũhũa maĩ icore-inĩ rĩa Muslim kuria Karai kũrekwo mũndũ ũcio agũire ndemu ĩyo ĩrĩa yenjetwo gũtega maĩ ma kũrĩma ĩndĩ akĩaga kũmenyekana na kwa ihinda iraya akoretwo ndemu-inĩ ĩyo na borithi mwena ũcio morĩtie ma bamĩrĩ iria ingĩkorwo na mũndũ wao nĩorire na ndũikana kuonekana kwĩyumĩria nĩguo ũthuthuria wa DNA Tafanio Charles Gĩkũnga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Andũ a itũra rĩrĩ rĩa Muslim Karai nĩo maratambũrire mahĩndĩ maya gũkorwo marĩ ma mũndũ na gwĩta borithi arĩa thutha wa ataaramu a rũhonge rwa ũgacerũ gwĩkinyia maraumbũria mahĩndĩ maya. Niĩ njĩtagwo Henry Kamau. Turona nĩ mũndũ ndĩrahũrĩra mũthuri ũngĩ hau aroka tũraconfirm nĩ mũndũ tũrahũrĩra assistant chief oka rĩu tuona rĩu ũhoro ũyũ ũrakĩambĩrĩirie gũthiĩ ũguo na mbere. Aitwa Naomi Kabiru. No twende thirikari yaigua he kindu yuke kosa ndemu icio thiũrũrũke tondu tutiũĩ kana kwĩ mũndũ ũngĩ ũremeire kũu thĩinĩ ũguo noguo tũngĩhoya. Mũingĩ ũratarĩria ũrĩa kũhuanĩkĩte mĩtino ya andũ kũgwa itego-inĩ iria cienjetwo rũriĩ-inĩ rũrũ magĩtega maĩ ma kũrĩma na gũkegererio hihi mũndũ ũyũ ahorokerire na gũtimenyeke nginya rĩrĩa maĩ marahũire kumana na riũa rĩnene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere kwara. Majina yangu naitwa Samuel Ng'ang'a. Nĩgũkoretwo na ona ciana ta he mwana wĩra kũgwa harĩa hena angĩ mararutirwo harĩa igana ona ndemu ĩno koguo ndemu ici cienjirwo bado nĩ risk mũno tondũ andũ nĩ marakorwo na ciana angĩ kwĩikia koguo nĩ cikwenda imenyeke imwe ithikwo itigarĩte ĩrĩa nene ĩramenyeka tondũ gũkũ no gĩtonya ũguo nĩ ndũngĩhota gũkĩra wahota gũthiĩ gũkĩra ũkore irima nĩ rĩenjirwo na tirĩ kave koguo no bado thirikari no ĩkwenda ĩkorwo ĩna still ĩkĩrora tondũ na taũ ũcio ũgwĩte hau no ũkorwo athire gũkĩra na hena irima nĩguo akĩgwa. Komanda wa borithi Kikuyu Joseph Ndege megereirie mwĩrĩ ũyũ kwahoteka ũikarĩte gĩtego-inĩ gĩkĩ kwa makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 2 na rĩu makĩũria andũ arĩa mangĩkorwo matarĩ mona ũmwe wao kwĩyumĩria nĩguo gũtabanio DNA ya gũkũrana na nĩguo amenyeke. And the findings are that the purported human skeleton must have been buried in the mud not for the less than 2 years ago. I mean, analysis have indicated that those bones have been there for more than 2 years. Mahĩndĩ maya nĩ macokanĩrĩirio na kũnganio na thutha gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kikuyu gwetereirwo arĩa mekwĩyumĩria nĩguo gũkũrana matigari maya. They remove with the spin. They have taken the samples and they are now moving with them to the laboratory and conduct a further analysis. The intention of conducting further analysis is to establish the gender, specifically the gender of the person, assuming that it was a person, the apparent cause of his death, and eventually give us a feedback on the way forward. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Muslim Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariuki. Tuingire kuria Naikuru kuria ikari wodi-inĩ ya Nyota kuria kureco ya rũgongo nĩ matetetie nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ matiganĩirio nĩ atongoria ao harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere maraiga thĩna wao mũnene nĩ gũthũka gwa barabara makiuga magetha mao makoretwo magĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ nĩ kwaga thoko hamwe na ũguo no marenda matambĩrio hinya wa thitima nĩguo kũmathengia nduma-inĩ ĩrĩa makoretwo mĩaka-inĩ mĩingĩ. Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe umũrĩkĩte makaya mao.
gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩrĩa kĩgomithanĩtie aikari a matũra ma wodi ya Nyota gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo nĩkuo aikari aya matetetie gĩcigo gĩkĩ gũtiganĩrio nĩ atongoria ao tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere ikiaga kũmakinyĩra. Tulipiga suti, tulipiga kuanzia juu mpaka MCA, lakini kufikia sasa zile manifesto tuliweza patiwa wakati hile hatuoni. So tukijaribu kupima kila every financial year tunakuanga na milioni 200 ambayo inakuja kwa constituency, lakini kwa hiyo pesa hatuoni ile kazi inafanya. Tumekuwa kweli kwa giza maendeleo na giza ya stima. Tumekuwa tukilia sana, tujui hii area ya Nyota ni shida gani iko kwa wakubwa wetu. Aikari matarĩirie makoretwo makĩrĩrwo ciĩranĩro nyingĩ itakinyanagĩra nĩ thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru harĩa ihinda-inĩ rĩrĩ matarĩ makinyĩrwo nĩ thitima ona kana barabara ciao gũthondekwo. Hii barabara watoto wanateseka sana. Watoto wengi huwa hata hawaendi shule. Wanateseka sababu wakati mwingine huwa ninalalamika mpaka ninauliza kwa nini mtoto fulani hajaenda shule? Kwa sababu ya shinda. Mzazi hawezi peleka mtoto hiyo barabara inakuanga mbaya. Unamuosha asubuhi, kitambo afike shuleni pale anakaa tofauti. Watoto wetu wanataka kusoma, hatuna stima, tunatumia hii Sunking, tunakosa pesa, tunatumia saa nyingine daylight nayo inasimika, watoto wanakosa kusoma. Nĩ ndeto ĩrĩa ithiĩte na mbere na gũthararia mathomo hamwe na ũrĩmi mwena ũyũ. Kĩeha kĩnene kĩao arĩ ũrĩa megũtwarithia mĩhang'o ya ũrĩmi wona mbura yaitĩka, kuona gũtirĩ ngari ĩngĩkinya mĩgũnda-inĩ kumana na gũthũka gwa barabara. Wakulima ikinyesha sahi gunia moja unakata shilingi 100 mpaka barabara lori haitaingia. Hii tutakuwa tukifanyia watu wa Nairobi kazi. Maeneo ingine imekuwa na maendeleo, ukienda eneo kama Molo, ukienda eneo kama Njoro, ukienda maeneo kama Mauche, kazi inaendelea. Lakini ukikuja hii Kuresoi North yetu hatuoni maendeleo. Ombi letu ni kusaidiwa stima na tujengewe shed ili watoto wetu waweze kusaidika. Nani atatutetea? Nani atatutetea? Na tulichagua tukifikiria atatutetea tupatio title deed. Kwa hivyo tunaishi hapa Nyota kama squatters. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma wodi-inĩ ya Nyota gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tuhodoke Kiambu kuria thukuru 10 njerũ cia natharĩ nĩ irĩkĩte kũhingũrĩrwo mũingĩ wodi-inĩ ya Karimeno kũrĩa Thika. Thukuru iria ciakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu na aciari nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩrĩ makiuga nĩ rĩkũnina thabarĩ ndaya iria ciana ciao irohaga gũthiĩ kũmatha motungata ma gĩthomo kĩa natharĩ. Moses Ngige arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thirikari ya kaunti ya Kiambu yakĩte mathukuru merũ ma natharĩ 512 thĩinĩ wa wodi ciothe 60 na wodi-inĩ ya Kameno Thika. Natharĩ 10 nĩ cirĩkĩtie kũhingũrĩrwo mũingĩ. Ũyũ arĩ MCA Peter Mburu. Na irathi ici nĩ cia ciana cia ECD. Ũngĩrora hena kĩrathi gĩa PP1, hena kĩrathi gĩa PP2 na hena ofisi ya mwarimũ na hena store na hena ablution block harĩ ũguo mwena. So we are doing a complete ECD center. Na ndaiga ũmũthĩ gũkũ Kameno twakĩte ECD 10. Gũtirĩ thukuru ona ũmwe wa mũingĩ tũtakĩte ECD center. Thĩinĩ wa ECD center ici otoguo muona ciana citũ nĩ inyuaga cũrũ every day. Ciana citũ nĩ iriaga matumbĩ boiled maita 3 wiki na every Thursday ciana citũ nĩ inyuaga iria. On top of that nĩ tũheanĩte mabuku. Aciari matongoretio nĩ Ng'endo wa Njoroge makiuga ciana ciao cirathiaga kũraya na mĩciĩ kũmatha mathomo ma natharĩ. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa cukuru. Ciana ici nĩ nini mũno na macukuru marĩa twĩ namo nĩ macukuru me kũraihu. Tarĩu makĩraga bara haha magĩthiĩ cukuru. Ĩno bara rĩngĩ nuona ndĩrĩ nda bump. Rĩngĩ mwana nĩ agũkĩra hau, rĩngĩ ekore mũtino-inĩ tondũ kũrĩ andũ managũthĩrwo haha. Nĩ tũkoragwo na wasiwasi na ciana rĩrĩa cirakĩra kũndũ kũrĩkũ kũrĩa. Tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ ũtheri nĩ tũkuhĩrĩirie na nĩ tuonete Ngai kũgerera gavana wa Matangi ona MCA Mburu. Kũrĩa marathomagĩra mbere nĩ marakorwo mahihinyanĩte no gwa thaa ici gũtirĩ na mũhihinyano ũcio wa irathi.
aikari a Thika makienda atongoria kuiga muhiano ta uyu wa maundu megie uthii wa na mbere handu ha gwikuruhanagia na uteti utari na kiguni. Mathina maria makoretwo mekuo ona atongoria aria marariho aria marokaga kuhenereria aciari na tuindo tunini 200 na kamutu no hatiri maendeleo turona no riu gavana na MCA maendeleo maria marehete ni turona ni maiganite makwa magithii na mbere utongoria-ini wao. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Riboti ni atuhigira mohoro maitu ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite ni kwamukira matemo wona ciahanda thaa 11 ukinyitanira na Fidelis Wang'ang'a gea na hwaini mwega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini.